Ngatho ngakwamukira na njira njega muno makiria kuma mwena ucio wa studio na thutha wa gutirihwo kwa icera ria munene wa bururi gitaro-ini giki kia Mount Kenya guku Murang'a ni kumwe gwa kuria arakorirwo agicera na guku gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa ona turona mubunge wa guku Mĩrĩ wa Ithera wa Maua agikorwo agithama kuma mwahu wa munini wa president wa nahau kabere na gucoka thiini wa thirikari. Ngwenda kunyitanira na aikari ndi tauni-ini ya Keno guku no gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa njigwe kuringana nawe hihi kuhiriria haha guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku urorete haria utwire hihi we kwi umithio rakorirwo ukiona kumana na icera riri. Thank you hamaritwa njitagwo Gicana wa Kamau muruti biacara guku Keno. Umithio o wothe ndina wona na gutiona umithio ndiretagirira tondu to uria Gikuyu akiugaga ni njugaga mundu ithia rimwe ndangĩnduithia ringi ni twiru twoka maundu make no promise kwirira andu kutenga kuweka na gutiri kindu akinyanagiriria. Tabarira iria araruguragia hihi tabarira gutiri tabarira araruguragia yake mwenyewe ekite ati in fact ona ira ciambiririo ni Uhuru wa Kenyatta ona ti thiru nikiona ndinona yuka Keno hi gukiona uria barabara irahigwa tho ni turakenire kwa guka Keno tondu aria mokite Keno ni turonaga sorry aria micemanio ire nayo Nairobi ni tuonaga uria irathiaga riu ni turetigagira ona ithu angiuka Keno no matuka tungirakihingire. Ni ngatho ningi njigwe kuma kuri muikari ungi hihi icera ria munene wa bururi urakorirwo ukiriona ate hihi urona hamaritwa. Thank you njitagwo Edward Muchiri ni hakwa mwene no njuge guka wa president thiini wa gicigo kia Mount Kenya kora na little impact tondu project iria aroka ku launch kana iria zirathia na mbere stigirathie na mbere kora ndanoka koguo oguo arokire project ziratuika continued na ara launch tuge project ta cia thitima icio ciretwa last mile. Most of the families are makoretwo in the darkness now they are going to see right, though we are not in support of our president fully no twende oka ingi atutigire kindu kiega oka agatutigera kaundu karathie na mbere tondu niwe muikariri gito wa president thaici uguo turi na tungiaga guthie na mbere na project ati tondu tutiramu support we are going to lose on our part. Yes, thank you. Ngatho ndikiririe na uge wa andu ethi kuhiriria haha guku ni kwa Inooro TV njigwe uge waku hihi mwita andu ethi kwi uguni muronire kumana na icera riri. Hamaritwa njitagwo Mapozi na ndi muhuri wa biacara guku tauni-ini ino ya Keno. Mawira maria rire Mount Kenya matikinyanire ndemwirira nire na supply ya mai guku Maragwa citikinyanire tucoke twariria ajumbe itu aria twi nao na twariria twende muno twitaikaria Maragwa kwarithia mirimo wa mbui wa Maua tumwire gacira kau agirete gatie muteithia tondu tutire hindi tungitikira tugerie njira iria tutarenda na njira iria itari na umiriru njoke njira youth ya Mount Kenya turabatara mutongoria no turabatara muteti na twitambe unjithi we aikare uyu uguo ona angiuka no kena kiona rehe mbia ona okena andu akuite na ngari nigetha ahure ciaca ciake Mount Kenya ni turikitie nake na rehe mbia no tukuria. Ni ngatho na ni uge wa aikari a tauni ya Keno gicigo-ini giki kia ubunge kia Maragwa. Kwa ihinda riri ngucokerie mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira.